Imoraya niwe oraiga mutumia ndugatuete muthuri guone muru miaka yo muthuri ni igo amenya ndio umegundua yes hadi you are becoming clever now ni haria urateithikagira hambiriria ri yes hambiriria kuona ta harathira na ta na kurehe kashiva sasa unaanza kusema bwana yako ni mbaya sana. It happens by the way naturally Rafaruni cannot sustain a marriage. No, it can. It cannot. It can. Rafaruni. Haiwezi. Hiyo inakuwaga tu kifutio. No one of the factors. Ni kitu ambao mtu anaweza fungia macho. Na thiko hizi na ukore ate percentage ile ya nene ri. Yes. See that love. No, again nowadays you have to weigh and measure. Yes. Nigetho tuike thini wahikira mundu ri. Ona andu aingi mehiko-ini ri atakiri wendo ri upase. Not in fact. Ona ringi hakiri mundu aigire ati nie riu ni ndaremirwo ni kumwenda. Ndamuhikiire no ndenda kuona kana ndiguhota gwika atia kumwenda no riu ngika atia ni ndaremirwo nikachindwo but tuko tu yes tuko tu ona ndio gakiroga kiuga kogwa ingirite hatari wendo yes because sometimes now you have to weigh the benefits and all that uthimanirie wone convenience maundu macio ai wakirikia hau ri riu aikora wina mundu uriku ucio wina mundu ucio no they in a deep down in your heart you know that you don't love them. They mean nothing to you. Yes Egora kigwate mutumia nake akigutara mucie wake no nginya weke atia uharagane no ari sami mona yakwe muoyo ri no amenye uria kora iguikaragwo hindi otigwo guikaragwo ri yes tiko gotara no ne kuruta no ekuruta wira na ndukana menya kuria ndururu yake na ciringi yake ikaga atia ithiaga hahoroka gukurira ri niho kaigua atia na ke apa hiro tegwe kundu akite agorire nyumba kuria Kilimani agorire ena ma apartment yaguraga Kilimani na ma restaurant we kile ona areta muthuri ungi nake ndwena wandu angi makorwo me fani tariu haria haku mwakorwo ni mwandikanirwo na nyina wao nyina ngari mwandikithitio mwe nake yes agacoka akoya roni na hote kumenya we tondu there is a lot of corruption that is going on ukaigua ni hoire ki hoire roni na hoya roni agithie na agiaka hangi yes agicoka agi default igwe harendi and it is not the property you count. Kwere Guthukire. Yes. I'm telling you a real case. Yes. Mundu agathie makeyandikithia handu na SSC wanyita hakandikwo ni hao agacoka agathie ngawira na guku na ikuru athie wira na guku na ikuru mutumia nake ageta mavaluas wanyita hagoka hakathimirwo hakoneka mbeca hangika atia hangiedio na hangiuma ni bengi gathimire kona no arenda mbeca cigana aenda milioni 20 haha ni aiganite hamuheki milioni 20 tondu camba yo yenyewe ri na kindu 30 ugituranira na nyumba uguo hena ta 50 mutumia agakunjirwo ngunja 20 agathia aikoroka haria memburi akoya agatwerofu inyanya akabatia kamuci agakomborithia kekwira ndio niguo nyuaga ndawa cia njoka ucio muthuri anyuaga ndawa cia njoka agacenjania na muratina mokire mama gikate. And you know, I'm telling you, there is a lot of corruption. Yes. Because I don't think that no agiri undu tocio twike ni uko happen. Kindu kia mwandikitwo muri inywe. Mwangu okoro mwe hau. Yes. Muri othe. Akotigwa produce the certificate. Yes. Udimenya ka the certificate mutumio cia produce. No, there is corruption in Muruya. Darabatara. Okumura hari ngoiria ikuoneka ri. Ndirakũrengera ngũciga no na we. We andika hau. Uyo hezileta shida. Agikonjerwo 20. Yes. Akidengerwo. Agithie na akiambatia handu. Hake na haguikara. Agicoka ake default.
Muthuri akarehagirwo marũa. Maũraria nĩkĩo ũrauga we. Nĩ hara auction wo. Ta imagine wewe wĩkomeire harĩa haku ũgacoka ũkaigua gũkĩgũthagũthwo kana ngengere yahũrwo ũkoria tunataka mwenye boma ũkoria nĩkĩ ũkerwo tuko na barua hapa ya kutoka kwa auctioneer we nyamba ũnyite kĩ marũa ũthome ũkaigua handũ hau na hĩndĩ ĩyo we mwambire mũkĩreha na igũrũ nĩgetha thiĩ ndũĩ mambagĩrĩria siasa na igũrũ gakũmĩkiciwa nĩ mwahĩtania nĩgetha akũre mũkĩhĩtania gĩkũra thutha wa mĩeri 5 aya ũndũ wa gũtaha kambia kwĩrwo hau atĩ kĩanga ciathire cia ikũrũkire atĩ ndwarĩhire ona installment ona ya mbere ndwarĩhire nginya installment ona ĩmwe ndũrĩ ona ĩmwe ũrĩhĩte na hĩndĩ ĩyo nĩakire gwake we nĩkĩo kĩa mũtumia ndũngĩthiĩ gwake nekeo gĩake mbeca iria ũraigua hamwe na interest iroka milioni ikũbataire kũrĩha milioni 24 milioni 24 ka milioni 38 nĩcio igwetereire nĩcio wagwo kũrĩha kwanja ici ciana reke ngwĩre harĩa iroka igeka atĩrĩ ikarĩkĩria gũthoma reke ngwĩre athuri maranyitwo nĩ homa ĩtarathira andĩ mwana nĩ araiguire rĩu F4 nĩ arĩkia athuri maranyitwo nĩ homa ĩtarathira na ti gũtirĩ kwega ti kwarĩ atĩ matũraga irabu-inĩ manyuaga na ti kwarĩ atĩ makoragwo kanitha-inĩ ciathire cia ikũrũkire barabara rĩu nĩ ĩmwe mũraikũrũkĩrio barabara ĩmwe mwĩna mũrebiũka mũraiya na niĩ ndũraga nyendete Jesũ tũra kũu nake agakwĩra na niĩ ndũraga kĩrabu atwacemania mwatũkana barabara imwe mũrahatwo na kĩhato kĩmwe mũharũrũkĩtio mũthiĩte gũthiĩ no it's becoming very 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 crazy everywhere you can imagine tari we horereire gũkũ na mwĩrutanĩri ũrĩa wĩrutanagĩria mokĩra marĩa ũkĩraga gũkũ ningĩ mathaa ta maya nĩwe ũyũ kwĩhũrithania ciana icio ithome nĩwe hĩndĩ ĩyo he mũndũ ũkirĩte ũguo akwĩroreire egakona-inĩ aragũcũthia ũguo nĩ aramenya ũrĩa wothe abangĩte etereire kana ka mũico gakinye form 1 ĩyo akaiga ona no athomithie na angĩ magakorwo me mawĩra nĩkĩo gĩake kĩo kĩa mũtumia acoka tondũ mũnyitanĩire harĩa rĩ athiĩ ageka atĩa akoya njohoro njega ya gwĩthondeka athiĩ akagũra rĩu apartment tondũ thikũ ici rĩu nĩ apartment thikũ ici matiakaga aca nĩ apartment tondũ ciagĩũkire njega ciekuona nĩ nyingĩ ta imagine oete ngoja 20 ũnjĩre gũikara ha akũnjĩirwo 20 egwetha handũ hega ha kĩndũ ta 8 12 rĩ 12 nĩ cia gũgwe 12 igĩrĩ nĩ cia gũgweterera ũke na macira macio maku makwa ngoma ona thikũ icio matiroya magathiĩ makagũra atĩ apartment yake marathiĩ agathiĩ Kilimani apartment Kilimani ya 2 bedroom kana 3 bedroom rĩ ĩgũka milioni 8 ũgĩkomborithia rĩ nĩ ũrĩonaga 200,000 mweri so agũka oya apartment igĩrĩ 2 bedroom acoke koguo macio nĩ mana nĩ arĩonaga mana o mweri acoka agathiĩ gakombora membure nyũmba ya 8,000 sawa na milioni 2 agagweterera ũke na tũciaĩndi tũu twaku agwetereire ũguo ona ngũraona gũkũ ngathĩti-inĩ agaũ auctioneers ũkuaga wĩ bara andũ ũthiĩte o twarĩthera andũ gatũgũgoka gũthathĩ ũkaruta kĩhũyũ gĩkĩo kĩa mũtumia andũ magariuma atĩ nĩkĩ gĩathiĩ na mbere maũndũ make mathũkire rĩrĩa matigania na mũtumia wake ndũĩ mũtumia wake angĩ no wamũnyitĩrĩire ndũĩ ndacũkire ngĩigua by the way atĩ mũtumia ũcio wake nĩacũkĩte akĩoya nyũmba rũni na nyũmba ĩyo kũu mũciĩ ũcio mũciĩ ũcio by the way ũkĩrĩ mũhũrĩre ngengere na ciana nĩwona ciana nĩciakĩnenehire igĩrĩ ndĩreciria kĩu nĩkĩo kĩramũrĩire atĩ nĩkĩ arekire arathiĩ ũguo na barabara by the way kwatuĩka atĩ no kũgwara ngũire ngwĩcia nĩ higa rĩramũgũthire agĩthirwo nĩ pavement ya bara ngwĩre tũgũkua wĩiguithanagia na mwathani everyday ũcio nawe ũngĩũrĩra kũrĩ we ithe ndiakũriora karibu kairũ araigire mũndũrũme nĩwe na Ngai there is nobody else you can imagine no, things are getting tricky every day coke rĩu
akorwo arĩ sawa. No imagine mũndũ araingĩria mana o mweri na agakiruta 8 kana ona igana cia rent. Sawa. Mena matatu araingĩria na gũtirĩ ciana irathoma. Rĩ nyuaga Hennessy. Ole mũkora bypass maciurĩtie bagi ya atumia. We Othi gwetha kabedisita kahawest. We Ogeretia kwendia muciĩ gũtirĩ andũ othe marakũra kũrĩa rescue no rĩu gũtirĩ mũndũ ũkoragwo e mũru na salary. In fact ona gũtirĩ mũndũ wombĩtwo na akĩingĩra thĩ ĩno e mũru. Andũ nĩ gũthũka mekaga atĩa? Mathũkaga. Andũ nĩ gũthũka mathũkaga. Na stages cia gũthũka hatirĩ ĩragwo nĩ ĩno. Aca kana atĩ nĩ hakinya haha. Atĩ haha atĩ hakinya haha. Hatirĩ ĩragwo atĩ nĩ ĩno. Aca nĩ kũrĩ andũ mathũkaga marĩ anini, kũrĩ andũ mathũkaga haha gatagatĩ-inĩ, kwĩ mathũkaga makũra na kwĩ mathũkaga ona makũrĩte biũ. Mũndũ atũire arĩ mwega agetara haha mwakũrĩra wega. Baba wanyu ena mĩaka 75 akambĩrĩria kũmũthogotha kuo akiuga nderenda kwendia mũgũnda ũcio. Athũka ena 75. Mũkahũragĩrwo thimũ nĩ mamu wanyu nginya nĩ kũrokĩte survey. Na kae mamu wanyu stress biũ. Nginya mamu wanyu agakua. Nake gende gũthikwo kũu nĩ arendia mũgũnda. Mũgũnda ũcio nĩ ũrendio. Atwarwo mũgũnda ũngĩ mwagũrĩte kũndũ gĩthaka-inĩ. Nĩ atwarwo mũgũnda ũngĩ wĩ Ndĩia. Kũndũ mũrerwo atĩ mũthenya ũcio akua nĩguo mũguo kwambia kwenja irima. Kana Juja Farm. Moya mũno gũtikaure tondũ mũgamba gwetha nduthi ya kũruta maĩ. Arenda gũthiĩ gũteo. Ateo na kũu. Nĩ ena mĩaka 75. Nĩ anyitwo nĩ ngoma rĩu nĩ agũrũka rĩu. Mũkoragia mũthuri baba na nĩguo tũrerete wega rĩ. Nĩkĩ kĩũru nake. Nĩkĩ kĩramũnyitĩra ũkũrũ-inĩ wake. Gũtirĩ stage ya mũndũ kũgarũrũka na gũthũka na gũtuĩka kĩu mũtaroĩ. It can be anywhere, anytime. At any age. At any age. The same. Ona arũme aya onaga. No mũhikanie immediately na mũndũ ihinda rĩmwe ahikania tu o kũhikania tu agacenjeria hau. Makĩaga atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrauga ta rĩu ũngĩkĩanyo no kũu mũikaraga. Na githĩ tiwe rĩngĩ ũkĩandĩkĩtwo kũu ũgũgĩthiĩ woe rũni na nyũmba oro ĩyo. No thiĩ ũgũre ĩngĩ. Na njikarage o kũu o ũguo. Acio rĩu weterere. We nĩ mwatiganire nĩ makiuga atĩ nĩ wamatigĩra nyũmba. We nĩ wathiĩ matiga wathiĩ woya rũni magĩcoka kũigua maroka kuona hena andũ ngĩti marahũrĩrwo ngengere hau nĩ ngĩti-inĩ. Maume meke atĩa? Maume mathiĩ. Gũtirĩ stage ya kũgũrũka atĩ ũngiuga atĩ nĩ weno. No na andũ reke ngwĩre mathĩnanĩtie na nyũmba icio ũrona icio ciĩtagwo matrimonial homes. Icio ũrĩa andũ mathĩnanĩtie nacio nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe entitlement nĩ yao no ũngĩtigĩrwo no ũngĩ mũhũthũ gũthiĩ mũhĩtanagia na nyina wa Ngarĩ nawe ũkamenya we unijui. Ũguo nĩguo wona wega tũhĩtani. We unijui ũkamba gwĩtua nyakĩega hau ona nĩ ũkũmanengera mbia mathiĩ rĩngĩ Mombatha kana mathiĩ kũrĩa kũngĩ. Ũgeta andũ akĩrĩa variwa ũkai ndorerai kanyamũ gaka gakwa kangĩkinyia kĩ. This one mwatwarwo igoti-inĩ rĩ ũkarigithia nginya nĩ nakũ tondũ nginya kũrĩa ũikaraga rĩu kũrĩ ũikaraga ndũrĩ handũ haroneka nĩ gwaku rĩu. Wandĩkithĩtie andũ angĩ nakũu. Nobody knows. Kaga no gũkombora ũkoragwo ũkomborete. Kũrĩ rĩu aya nao magũthiĩ kũrĩ na niĩ ndirĩ na ũhoti niĩ. Ona niĩ itagĩkorwo na ũikaro. Ndĩ na ũhoti nakĩo ndandibotire rũni nĩ tondũ ndiarĩ na ũndũ wa kũrĩha. Makũria mũno kamera ona Kristo aigire ndarĩ handũ hakũigĩrĩra mũtwe na mboi ikomaga marima. Landlord